Mũrwaru ũmwe nowe wonekanĩte na mũrimũ wa MPOX gũkũ bũrũri-inĩ na akamũkĩra ũrigiti Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga ithimi cia andũ angĩ makĩria ma 29 arĩa marahutanĩtie na mũrwaru ũcio nĩ ithũrimĩtwo na ikonania matirĩ na dalili o ciothe cia mũrimũ ũcio. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ithimi ingĩ 26 cia andũ marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũcio nĩcioetwo kũrĩa gũkinyĩria rĩu ithimi 10 irathũrimwo nĩguo gũkũrana kana andũ acio marĩ na mũrimũ wa MPOX. The primary risk in contact with an infected person or contaminated personal items or through sexual contact is the common secondary infection that would occur in our country. Minister ũgima wa mwĩrĩ augĩte thirikari nĩ iharĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ wa MPOX amu ceceni 4 iria nĩ gatagati-inĩ ka iria ciahũthĩkaga gũtabanĩria ithimi cia mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa KENYATTA no igũthiĩ na mbere kũhũthĩka harĩ gũtabanĩria ithimi cia MPOX. Only come up with a result that is confirmed once we have had collated results from all these labs, so that we are quite certain when we say you have MPOX, then there's no doubt about it. Dalili cia mũrwaru ũgwatĩtwo nĩ mũrimũ wa MPOX nĩ hamwe na gũkorwo na thundo mwĩrĩ-inĩ, kũigua ũrugarĩ makĩria, gũturwo nĩ mũtwe, kũnogerera gatagati-inĩ ka mangĩ. Ndagĩtarĩ Patrick Amoth akiuga nĩ wega mũrwaru kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ. These symptoms typically last for 2 to 4 weeks. And it's important to note that there are other diseases which may appear like MPOX. These include scabies and chickenpox, among others. Ona kũrĩ ũguo, bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyitwo kwamũkĩra njanjo cia kũhũrana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ itanyihĩire mirioni 2 ũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Patrick Amoth akĩũria mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkaga hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa MPOX. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines. So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.